anake aya urona aya gutiri na iretu aya gutiri mundu kana kahua gatigarite kwao. Koguo no nginya tukorwo tukienda government ikorwo igithondeka maundu ma digital economy, tondu riu aya ni techno savvy, aya ungimatuma macani ni uguthukia maundu. No riu turenda government ikorwo ikirorana na maundu ma digital economy, nikio maundu macio makorwo me sawa. Riu ni mugikuyu ni arona ni ma stake yake in the national government ni kweherera ni tondu ya wa impeachment ya deputy president Rigathi Gachagua. Na ithuĩ twita mbeũ njithi twarora future itu twamirora na twamikia kabiro wega. Ni tondu twina atongoria ingĩ thĩinĩ wa Mount Kenya mangĩhota kunyitirĩra gĩtĩ kĩu. No twarora ũguo wega na twikia kabiro tukona mũndũ ũrĩa ũra fit the bill for now ni mũndũ wĩtagwo Governor Ann Waiguru. Ni tondu ni akoretwo na very rich CV akiruta wĩra thĩinĩ wa public service, na tukamenya ati ari haria ta deputy president ni agukorwo akirehe that synergy ya gukorwo ati ni araiguithania public service na thirikari, nikio government nayo ikorwo ikideliver kuri mundu mwananchi wa kawaida. Her Excellency Ann Waiguru ni tuonete kuma hindi ria CS wa devolution ni okire akirehe maundu ma Huduma Center. Daisi no tutume maitu uria wikara kuria gwitu Gatundu ati athie hakuhe Huduma Center iria i hakuhi na heo services iria kaingi ciari Nairobi. Siasa na twakorwo ati tutigitie miaka 3 ya thirikari ino na twanjie siasa thaisi ona tutai turateithia common mwananchi, tugukorwo tugithukia economy itu, tugukorwo tugithukia region itu, na hindi ingi andu ni mageciria muno kuhusu candidate itu twita andu a Mount Kenya. So turauga andu muga tikahutie kirima, no kirima riu ni kirenda kihutio na development, kihutio na opportunities ya young people, kihutio na representation. Ati ona wewe ikarite hawa ndu wi mundu wa murima no uge ni ma ucio ni deputy president.